Rĩrĩ ihenya rĩa kũmatha kura rĩerekeire kũhutia rũrigi nĩguo andũ makĩria ma mirioni 22 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura marike gĩthurano-inĩ kĩa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩnyitĩrĩire atĩ kwĩna njama cia gũthoga gĩthurano ĩrĩa yorotithĩirie President Uhuru Kenyatta. Recently, the president met people in Nakuru, and the outcome of that meeting is not good for our country. Minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico manyitĩrĩire atĩ mĩcemanio na maabithaa a rũhonge rwa wathani nĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri mwerekera-inĩ wa gĩthurano, ĩndĩ mũnini wa president na mbatuni yake manyitĩrĩire atĩ maabithaa aya kaunti-inĩ imwe cia Rift Valley marakinyanĩria maũndũ mũgarũ na mogitĩri. We are asking His Excellency the President, in his constitutional duty as the President of Kenya, to ensure that the country is safe and to stop these people from planning the evil that they are planning. Batuni ya Kenya Kwanza iroria honge cia ũgitĩri cithuthurie na kinyi na citacũkĩrie makinya andũ arĩa makoretwo makĩhunjia ũteti wa kũhũrithania ndũrĩrĩ itiganĩte, na oho ikoria nyũmba cia mohoro citigetĩkĩre kũhũthĩrwo ta kĩharo kĩa gũtambia maheni na mĩario ya rũmena. It is too late for them to do anything about this election. It is too late, simply too late. We are very confident the people of Kenya have said no to violence. They have said no to conflict. And we trust the people of Kenya to keep the faith and get to the 9th and determine the future of our country. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ mĩrurumo ya kũmĩgiria kũhũthĩra iharo imwe ta ũrĩa kuonekanire mũthenya wa kiumia mwena wa Kakamega no ũira ũrĩa ĩrarũgamia ũrĩa honge cia ũgitĩri cirahũthĩrwo kũmĩagagia, ũndũ ũrĩa yugĩte atĩ ndũkwenyenya barabara yayo ya ũhotani, ĩkĩnyitĩrĩra atĩ mũcemanio wa mũico wa kuha mũingĩ ĩgatabanĩria kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mũthenya wa Juma. The court has said we should have the meeting in Nyayo Stadium. We are preparing to have the meeting in Nyayo Stadium. And if they lock us out of Nyayo Stadium, we will still have a meeting at Nyayo Stadium. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rĩu ĩroria akenya othe mathũrime ateti arĩa maramauha na kinyi na matigĩrĩre atĩ matinahũranio nĩ mĩario ya ũrugarĩ wa ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.